he maĩ ũngĩnyua wĩigue me very flat no rĩu wekĩra magerera tũnyamũ-inĩ tũtũ rĩ nĩ magĩanaga taste. Thĩna ũrĩa twĩ naguo right now kana ni ũrĩa ũhoretwo ngĩcemania naguo nĩ thĩna wa importation. Kwĩna thĩna mũingĩ mũno port-inĩ itũ. Nĩndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Haha tũkuonagia mĩeke ya kuonjorithia na kũrĩa ũngĩthiĩ na mbere ũgĩthika ũtonga waku. Mũthenya wa ũmũthĩ gũtwara imwe kwa imwe nginyagia kaunti-inĩ ya Nakuru nĩgetha tũngane na mwonjoria witũ. Na ũmũthĩ ũhoro wa ma gũtuĩkaga atĩ what a man can do a woman can do better. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkwĩra atĩ atumia nĩ maingĩrire thĩinĩ wa wonjoria. Gwenda tũmũrĩke mwonjoria witũ wa mũthenya ũmũthĩ arĩ we mũtumia nĩgetha tuone wĩra ũrĩa arakorwo akĩruta na ningĩ atuone ũrathiĩ na mbere kwa kĩginyana thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩwĩra arũme na akahota gũthiĩ na mbere kũrĩa gĩkinyũkia. Ngwĩraga hingo ciothe kwanĩria nĩ kwendana. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja mũmbi wa Mbare ya Marigũ. Njaria kwetũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kwetũkĩra 21182 ona ningĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Ũngĩenda kwanina no thĩinĩ wa Ngũgũ wa Karanja MC Facebook ũkorwo kĩani hamwe na ithuĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩaranĩria na tũkuonere ũngĩthiĩ na mbere ũkĩonjorithia. Mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũka nĩ ngwenda gũkũgeithia wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Ngwenda ũgeithie mwĩrori wakwa mwĩre rĩtwa rĩaku na ningĩ mwĩre wĩra ũrĩa ũkorwo ũkĩruta. Njĩtagwo Lucy Wangari wa Kamau wa mwarimũ wĩtagwo Kamau na njikaraga gũkũ Nakuru na tũthondekaga maĩ ma kũnyua. Kwĩ mũndũ atũngana nyuri terebe nĩ ngwenda ũtũre hihi kambuni yanyu ĩrĩa mũrutaga wĩra nayo na hihi mũkorwo mũgĩka atĩa? Kambuni itũ ya maĩ ĩtagwo Mbaru Pure Drinking Water na tũrutaga wĩra wa gũthambia maĩ kuma merũ magatuĩka pure nĩgetha mahoteke kũnyuĩka maĩ mega. Nĩ njũĩte atumia aingĩ mahotete gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa wonjoria ũyũ. Wee wĩ ta mwonjoria mũtumia nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie thĩinĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa wendia wa maĩ na ũkĩona atĩ wĩ ta mũtumia no ũingĩre kũndũ kwĩna arũme na ũhote gũthiĩ na mbere kũrĩa ũkĩonjorithia? Kĩrĩa kĩangucĩrĩirie nĩ tondũ rĩrĩa ndokire gũkũ Nakuru nyumĩte mwena wa Gĩthumo ndakorire kwĩna thĩna wa maĩ ma kũnyua na tũgĩciria twenje maĩ nĩgetha twanjie gũthondeka maĩ mau nĩgetha tũcoke kwenderia andũ mone maĩ mega ma kũnyua. Nĩ ngwenda nĩgetha mũrori wakorwo akĩnyita rĩ nĩgetha mũndũ atuĩke atĩ nĩ akwambĩrĩria kĩganda gĩake kĩa maĩ rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ akoragwo agĩbatarania atĩ nĩgetha kĩganda kĩu kiume atĩ nĩ egũkorwo akĩruta maĩ athondeke nginya atuĩke wa kwendia? Ũngĩenda kũiga kĩganda no nginya ũkorwo na handũ he haku tondũ no nginya wake building permanent iria ũrenda cikare macini iria ũkũgũra tondũ macini icio nĩ macini cigoro no citegemeaga na machine maĩ maku source ya maĩ ta makwa nĩ ma borehole mena cumbĩ manindagi macini cina hinya na macini cia goro. Nĩkĩ tũkithie mwĩrori wakwa mathabu nĩgetha akorwo agĩka mathabu ma naihenya kwa mũhiano nĩgetha mũndũ ahote gũkorwo kĩambĩrĩria na kwambĩrĩria kĩganda rĩ arabatara mbeca ta cigana ũguo nĩgetha kĩganda gĩake kĩambĩrĩrie kũruta wĩra? Reke tuge mũndũ akĩbatara kũiga kĩganda nĩ wagĩrĩirwo na gũkorwo na mbeca citanyihĩire thĩ wa mirioni 5 nĩgetha ũkorwo wĩna kĩwanja gĩaku na ũhote gwaka na ũgũre macini nĩgetha rĩu maũndũ maya mangĩ mathi makĩboostagwo nĩ biacara. Mwĩrori wakwa aigua mirioni 5 ndũgakĩmake mũno no njĩtĩkĩre rĩu tũingĩre kũrĩa kĩganda thĩinĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maĩ magera mũtaratara wĩ wothe nĩgetha matuĩke atĩ nĩ megũkinyanĩra no tuĩke wa gũkorwo kĩmanya. Reke tũingĩre kũrĩa thĩinĩ. No tũtanaingĩra kũrĩa thĩinĩ nĩ kũrĩ mũtaratara haha hena maĩ na maĩ maya mena ndawa nĩmo tũrikagia magũrũ nĩgetha kũrĩa wauma angĩkorwo he kĩndũ kiuma kĩratũ-inĩ magatritwo nĩ ndawa ĩno nĩgetha ũcoke kũingĩra thĩinĩ wa factory. Mũndũ akarikia maĩ make ũguo rĩu ndirĩ na germs ona ĩmwe? Rĩu gĩtirĩ na germs rĩu no ũingĩre. Karibu sana. Kĩrĩko nĩ thirĩ nĩ tũingĩra thĩinĩ wa kambuni thĩinĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maĩ mũtaratara ũrĩa makorwo makĩhũthĩra nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ ũkũmanyua wĩ kũu gwaku mũciĩ. Rĩu nĩ tũingĩra haha nĩ ngwenda tũtarĩrie kuma ikinya rĩa mbere marĩa maĩ mageragĩra mangĩgatuĩka atĩ nĩ mekũnyuo. Maĩ maitũ mauma matangi igũrũ makoragwo me handũ igũrũ mokaga makaingĩra mũberethi ũrĩa magoka magerete makaingĩra membranes-inĩ. Process itũ ĩkoragwo reverse osmosis. Reverse osmosis nĩ very effective kũruta all the particles in the water, all the germs, all the molecules. Wona yaruta rĩ maĩ mau macoka magatuĩka me flat. Rĩu macoka makagerera tũnyũngũ-inĩ tũtũ mũrona he a certain sand that is particularly for water nĩmo maheaga maĩ ga taste. He maĩ ũngĩnyua wĩigue me very flat no rĩu wekĩra magerera tũnyamũ-inĩ tũtũ rĩ nĩ magĩanaga taste kau. Ũngĩnyua maĩ makwa nĩ ũkũigua mena different na maĩ maingĩ nĩ magĩaga cama. Rĩu maĩ mau macoka makagerera the process ya mũico ĩrĩa ĩgeragwo rĩ nĩ harĩa UV-inĩ nĩgetha angĩkorwo he ka particle ka sand kana gakĩ gakũhĩtũkĩire membranes-inĩ rĩ wona gacinwo harĩa nĩ UV rĩ UV ĩmaanishaga hatirĩ gĩko ona germs ĩngĩhũtũka thĩinĩ wa UV-inĩ ĩyo. Rĩu mauma UV-inĩ magera mũberethi-inĩ ũyũ magoka matambĩte ũguo magoka ũguo magoka makaumĩra haha ũũ. Rĩu wona wakinya haha rĩ wĩna maĩ pure. Rĩu kumania haha nĩho tũmekĩragĩra cuba ta ici
niho riu twikagirira na wona mekirwo immediate magakunikwo makaigirwo metha-ini process iyo ingi kenderea. Mbere tukinyukite nigetha tukorwo tukimenya ura muthia na mbere ko mugipaka mai ri ni ithimi iriku cia utheru cirabatara korwo cikendekana thiini wa kiganda giki ni ndura makorwo makirora. Mundu uraruta wira guku ri he marua maheagwo ni andu a medical tondu no nginya mundu ucio akorwo athimitwo nigetha tuike ni confirmed no athondeke mai ndari na murimu wothe ungi affect mai maitu na ni maheagwo marua mau makorwo ma mieri 6 mathira makarenew. Arafu makiuka o enyewe magiru na gukorwo na short nails, they have to have short hairs na ningi magacoka magekira headgear iguru na dust coat na gumboot iria makora guku cia gwikira. Niki tukithina mbe kucika mathabu nigetha na murori wakwa korwo akimenya hihi muhota ukorwo mugithondeka mai maigana atia ringi tuge kwa muhiano wiki imwe mugithondeka mai ta lita cigana uguo. Tuthondekaga mai maingi kuringana na demand kuringana na market tondu nĩwamenya biashara ciothe nĩ cikoragwo na peak season na low season. Rĩu rĩrĩa gwĩ peak season nĩ tũhotaga gũthondeka bagiti ta 300 cia mai ma half liter per day tondu hindi ĩyo tũkoragwo na andũ maraingĩra mũthenya na angĩ maraingĩra ũtukũ. Rĩu mũthenya magathondeka 150 ũtukũ magathondeka 150 rĩu cikota bagiti 300 tũtatarĩte macuba ici ingĩ tondũ nĩtũkoragwo na ikĩra ngũrani. Na ihenya ni wakorwo kigwa chohoro igi peak na low season hihi cikoragwo cikaidine kariku na ihenya nigetha tuthikiure kiu kingi. Peak season ni riria gutari kwina urugari muingi ugu ni umenya mundu ni akorwo akinywa mai kaingi naguo ni ta kuma November guthi ugu nginya mweri wa kana mbura itanajia kura hindi andu ni manyua mai na demand ikoragwo iri iguru mundu no tari ukuraura ri ona ni gikurie ni wiriga kunywa mai kujona ta mathaa meri ndi urakunda mai riu ukona hindi iyo ri biashara ni tacokete thi koguo sales ona shushiko cithi no bado no tukiendagia ni gwira tutari nigetha tukorwo tukinyita hihi mai manyu mukorwo mukimapack na ithimi iriku hihi na lita cigana uguo nigetha na murori akorwo akimenya. Mai maitu ni tukoragwo na half liter na half liter ni twikaga branding kuringana na occasion ya mundu agikorwo wina uhiki agikorwo wina wedding agikorwo wina uhiki agikorwo wina engagement wina mathiko kuringana na occasion ni twikaga ona makambuni ona mabiashara wenda biashara yaku tugathiriria na mayo kaiga office yaku ni twikaga branding half liter. Ni tukoragwo na ino ege ya 1 liter 1 liter nayo ni twikaga branding kuringana na mikawa mingi ni enda mai ma 1 liter meko branding tondu maingi ni mumanyuagwo mikawa-ini minene. Arafu ni tukoragwo na 5 liters iyo ni cuba nene na ni tuna 10 liters na 20 liters. Nigetha mundu akorwo akimenya ni wega ningi tutari nigetha na murori akorwo akiambia wika tu mathabu twake tunini hi mai manyu macio atutariria ri moimaga mbeca ta cigana uguo hihi in wholesale na ikono mwendagia na in retail. Ni twendagia mai maitu in wholesale na ni twendagia na retail na wholesale twendagia bagiti ya retail na half liter twendagia 300 na ni hari yo ya 5 liters twendagia mohago memana twendagia 320 ni hari 20 liters twendagia 400 na ni hari 10 liters twendagia 250. Ndamenya kwina ndugi muno maratwira na hihi no mecio hihi mai maya manyu ri mukorwo makinyu thiini wa Nakuru County kana hihi ni mukohotete gukorwo mukimanyagarukia kundu kuria kungi na hihi hau no gwete kaundu giatiri mundu ngenda ningi ona gutuika ati ni endagia mai manyu ri angika atia. Mai maitu ni manyuogwo muno Nakuru ona nja tondu ni turi na distributor Nyamira he mundu twendagiria mai ni mathia nginya Nairobi kuringana na mundu ona mai maitu agatwitia tukamutwarira ni tutwaraga Nyahururu na ona no tuhingurite mieke mundu wothe ungienda kwendia mai maitu ma pure Mbaru pure drinking water no moke nigetha tuonjonie hamwe nao. Mbere ya tuthiite na mbere ko tukimenya maundu maria ringi ugeragira kuria twaraga ri take twicire ta mutumia mwonjoria tondu niwe twakorwo tukiruta wira nawe hihi ni challenges iriku tungana nacio thiini wa thoko ino arume maihurite kuo ta mwonjoria mutumia hihi urahora namo na hihi no wende gutwira maundu ta macio. Ni kuri challenges nyingi in the market tondu mai maya nigetha utuike ni kumatwara thoko-ini ri ni hari githimi kiria tukorwo tuhetwo ni KEBS na KRA thikũ ici final ni KRA waheo marwo ni KRA ri mai maku no mathie market no riu kwina andu angi mendete okora muingi matirenda kufuata process iyo riu no menya cio mathie thoko mekwendia mai thi tondu matirarihira KRA riu ni tukoragwo na bara nene ya mai ma tumeta maji ya mtaro tondu riu ucio ri ekwendia mai uria arendia tondu mbeca iria arona ni ciake no riu maya makwa ri ni ndirarihira KRA riu he bei ire tukorwo tusetete ati ungiendia thi wa hau ri hatire kiundu kuona na no nginya turihe magoti. Ndikwenda ukuri horo wa KEBS no wagweta ni mukorwo mukiriha KEBS no ni wega tukorwo tugiciria atiriri gikeno kia mwonjori wothe ni kwiha andu ingi mweke wa kwendera mugacho wa muthenya hihi wandikite andu taigana uguo aria makorwo makiruta wira ucio wakorwo gitutariria. Ni tukorwo na andu a production
andu a production makao mari 12 tondu hari maingiraga 6 muthenya na angi maingiraga 6 tuku. Ni turi salesman uri othia na rori na ndereba wake, na ni nduri nduka igire outlet town na ko nikorwo nyandikite andu eri riu atukorwo na andu ta 18 uguo thiini wa kambuni ino. Gwita Wonjoria mutumia ne jokwe na atumia ingi muno marakwirora na ngiri ingi makoro meku mucii na hitanya leo ni kuingira thiini wa Wonjoria ta uyu. Hi wewe ta Wonjoria mutumia ugereire maundu ma me mothe ugitara atia atumia aria mangenda kuingira Wonjoria ta uyu? Ni no ndare mutumia wothe ungikorwo akienda kuingira Wonjoria-ini wa mai ona kana Wonjoria-ini ungi wothe tumere mahinda magukoma ni mathirire. Thiku ici ni ukaruta maguru ngonia, ukaruta kiria wona na muthuria ukana kiria wona, mugateithania. Koguo no nginya twirutanirie muno tondu haria tukinyite Kenya thaa ici ri ungiuga ati ugutegemea kiria muthuri waku ararehe ri ni mugutura maisha ma thina. Riu ni kaba mutumia wothe haria ngiri haria ri o anjie no nini waku mundu anjagie haria ri nigetha ugathii ugikuraga tondu ona Biblia ni ugite atiriri a humble beginning niyo ikoragwo njega tondu uria urathii ugikuraga ri kuma mwanjiririo waku uguthii ukurite na ni ukuonjore na Ngai arathima wira wa moko ma mundu koria kana ihenya hi wira ni uri tubeca twega ati mundu no aingena na ute kuruta wira. Ndikuga nduri mbeca tondu niko nduri mbeca ni ingiahingite ni wira mwega ni wira mwega kuringana na uria urarutithia kuringana na uria uratwarana na andu market-ini ni wira mwega ni wira ungikuhe mbeca. Senkete 30 hihi urona thoko ya mai miaka ingi guka ukorwo ehana ati ukingire na miaka iyo rari na hau kabere? Ndirona market ya mai kahinda kangi geguka ri ni gukorwo yararamite tondu thaa ici ri mundu wothe ni amenyete wega wa kunywa mai pure. Tene titariria twathie tugataha mai rũĩ tukanyua mai na mai mau matirakuhe ndwari, no thaa ici ndũngĩnyua mai mothe atĩ mare wakorana namo, ni ukunyua mai utumire mbeca nyingĩ muno ugitiriti murimu ucio. Riu tuonete andu aingi ni mamenyete wega wa kunyua mai maria purified. Riu ni turona thoko ino igithie igitheremaga. Ndire kunengera kanya nigetha ukorwo ukirora kamera ino nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho, na hihi kwi mundu ungienda gutungana inywe hihi angenda kumuona ngimuona ku nigetha mukorwo mukiaraniria? Mundu wothe ungienda gucemania na ithuĩ kana ungienda mai maitu ma Mbaru pure drinking water no utwarithie na namba 0721865327 kana 0721195782 na ni turi nduka citu taoni. No one nduka iharia opposite Merika stall number 80 hau ni tukoragwo na nduka na 58 just before you get to Hygiene supermarket ni tukoragwo na nduka ingi na hau ni ukuhudumio ni ukukora mai maitu mothe hau. Customers enyu kumera ati customer itu ngumera ni wega muno ni kurugama na Mbaru ni tukenete ni inywe na ni tukwenderea kumutungata o uria kwagiriire na murathimo muno ni kunywa mai ma Mbaru Springs. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira gukorwo kinyitania hamwe na ithuĩ. Uhoro wa mane ate ni kwenda ku engage mutumia wa mwiritu waku akorwo wina uhiki akorwo wina undu rothe ureka mai mathondekwo kuringana na uria urenda na maundu maku magathi na mbeko makigacira. Na nikio tukwiraga mweke wa Wonjoria woneka kundu oro guothe na nikio tukoragwo twi haha. No twitikirite mutikirirwo hanini tu ni tugucokereria tuthii na mbere na tabarĩra ya kĩgunyi kĩa Wonjoria.